Wa makũrehire ndĩra warĩrie your mother. Okay. Nĩ ngũkũria na gĩtĩo o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũkũrũ wakwa. No mwĩte na rĩtwa Mũthoni. Mary Mũthoni Gatimũ. Nĩ niĩ wanjiarire na ũkĩndehe thĩ ĩno. Na nĩ wathire na kĩriga mũno na nĩ ndĩyũragia nĩ ũndũ wa kĩ. Na nĩ mĩaka mĩingĩ ti mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ. Nĩ ndũire na kĩgirĩko kĩingĩ mũno ngoro, kĩndũ itarĩ ndera nginya andũ. Koguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, no ngũhoe ũcoke na mũciĩ. Nĩ ndagũtuire, na thutha wa hau nginya cũcũ nginya nĩ ahurũkire, na ndwagĩire nginya kanya ga kũmũthika. Thiĩ na mbere. No ngũhoe tu o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, kana hihi mũndũ ũngĩkorwo ũĩ harĩa Mary Mũthoni angĩkorwo arĩ, no andeithie mũno tondũ nĩ ngoragwo na kĩgirĩko kĩingĩ mũno ngoro. No nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ndĩheaga hinya. Na nĩ ndakũrire, nĩ ndarerirwo nĩ cũcũ kuma ndĩrĩ o mũnini. Na ũngĩkorwo nginya ona nĩ kwaga wagire kana gũtirĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo, niĩ no ngũrie ũcoke mũciĩ na gĩtĩo kĩingĩ. Hihi nĩ kũhĩtania mwahĩtanirie na aciari aku, no niĩ ndiakũhĩtĩirie. Kĩu nokĩo ingĩkũhoya mũno thĩinĩ wakwa. Hihi nĩ werirwo maũndũ moru mũciĩ nĩguo ũthiĩ, no ingĩkũria tu ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ itarĩ ndakuona. Ona ndirigagwo arata akwa makĩinũka hihi kũgeithia aciari ao ingĩmera ndathiĩ kũgeithia o niĩ. Nĩ niĩ Gatimũ nĩ wanjiarire. Na hihi kana nĩ gũthĩna kana nĩ gũtonga rĩ, wakĩndehire thĩ ĩno ndĩ wakĩ? Wandehire nĩguo ũcoke ũthiĩ? Njĩkage atĩa itarĩ nawe? Haya, Ngai nĩ akĩheaga kĩrĩa batiĩ, no rĩrĩa ngoro yakwa ĩrenda gũkorwo ngĩkuona rĩ, ingĩka atĩa ta arata akwa ũrĩa makenaga magĩthiĩ kũgeithia aciari ao? Ũguo noguo ingĩkũhoya. Cũcũ nĩ ahurũkire na atũire na wendo agakuona rĩ, ũngiuma nakũ akuone atahurũkĩte? Arĩ na wendi mũno atĩ nginya tũrathika cũcũ na ndũire ndĩmwĩtaga mami tondũ nĩwe. Mĩaka ĩyo yothe. Nduire ndĩmwĩtaga mami. Cũcũ ũrĩa ũrakuire ndoe nĩwe mami. Ũngiuma nakũ rĩu ngwĩtage mami? Hmm? No ũhoe mũno ũcoke na mũciĩ. Narĩ ngoro yakwa na andũ aitũ makene. All right. Hey. Ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũra harĩ rũrĩmĩ Na saizi no tuone kacibũ. Aha. Aha. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Gatimũ. Nyina wa Gatimũ mũndũ gwĩtwo Mũthoni angĩkorwo nĩ ũratũigua. Ndiĩrĩga kũigua ciugo ta icio. Na angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Mũthoni nĩ ũratũigua. Gatimũ. Andũ kana angĩkorwo nĩ ũratũigua mũndũ gwĩtwo Mũthoni nyina wa Gatimũ, please harĩa arĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua, coka na mũciĩ, coka na mũciĩ na ihenya. Ciugo icio korwo nĩ ni ona korwo nĩ niĩ no gũcoka na mũciĩ. Na angĩkorwo wĩ mũciari o wothe he kũndũ worire, nĩ worire na ndũrĩ wonekana, no nyende ciugo icio Gatimũ ahũthĩra citũme andũ arĩa othe me kũrĩa marĩ, okorwo nĩ kũrakara marakarire, meyumĩrie. Na nĩ njũĩ Gatimũ mamu wanyu nĩ njũĩ nĩ ekuonekana. Na ndĩrenda mbica ya Mũthoni kana nyina wa Gatimũ ĩharũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Na nĩ njũĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũteithia atĩ Gatimũ ũguo ciugo icio waria atĩ nĩ atĩ arĩa angĩ makiuga mena magainũka nĩ tũkuona mamu wanyu. Ndĩrenda nyina wa Gatimũ wĩyumĩrie agĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ. Kĩrĩa gĩakũrakaririe rĩu ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Mwanake ũyũ ena wendo mũnene, niĩ ndirĩ ndona, ndirĩ ndaigua ciugo ta icio nũngarĩ. Wendo wa mwana harĩ mũciari. Alright. Gatimũ ndĩrenda rĩu nĩ mũkuma na horerai na ndĩrenda ngwerethere ũndũ ũmwe. Ona maithori macio maku maitĩka marokinya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩa thĩ, mahutie mahutie gĩcũrĩ. Mamu wanyu nĩwe ũrĩa, no mũririkane wega. Nĩwe ũcio. Mbica ĩyo ndĩkambe kwehera thĩinĩ wa screen. Nĩwe ũcio. Nyina wa Gatimũ Mũthoni, wĩyumĩrie kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, kana nĩ kũhika wahikire no ũkĩgĩa bamĩrĩ ĩngĩ, coka na mũciĩ onokorwo ti ũndũ wa maũndũ maingĩ, because of your son. Ngwenda wĩyũmĩrĩrie Gatimũ na wĩikare wĩyũmĩrĩtie wĩyũmĩrĩirie, mamu wanyu no egũka. Nĩguo. Twĩ hamwe. Eh. Ngarĩ ngwenda ũnyumĩre na ageni aya na gĩtũngũrũ gĩakorwo gĩoka gĩoka na njĩra nene mũno. Na Gatimũ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndwarithagia nduthi. Kũ? Gĩthũrai. Gĩthũrai. Ngai arathime wĩra wa moko maku. He ũndũ ũmwe ngwendaga gũkwĩra Gatimũ. Nĩwona mĩhandarati, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mamu wanyu ndũkanahũthĩre. Nĩguo. Ndĩrenda wake mũciĩ waku na wĩyake kĩmũtũrĩre na ũgĩe na kĩoneki atĩ to nduthi ĩno, atĩ no ume hau ũthiĩ ngari-inĩ, no ume hau ũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Amen. Ũkue nduthi na gĩtĩo na ũkue customers na gĩtĩo, ume hau ũguo no ũthiĩ. Wambĩrĩrie kũheo wĩra, mawĩra ma kũndropagĩra andũ indo. Twĩ hamwe? Amen. Wambĩrĩrie gũtuĩke mũndũ mwĩhokeku atĩ to nginya ũikare irima-inĩ, ũkaheagwo indo ũgatwara kũndũ, ũkahũrĩrwo thimũ, ũkadrop, ũkone ta mĩtũngi ya gas kana mũndũ kwenda gwĩka shopping-inĩ. Wambĩrĩrie kanyamũ gaku ga courier services kumanagia na hau ũguo, ũthiĩ umĩrĩte, ndũkeire. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Ũkuagĩra irima rĩrĩkũ? Nguagĩra irima rĩa Kasmat Gĩthũrai. Kasmat? Nĩ ngũka gũgũcerera. O hau Gĩthũrai stage. Kasmat nĩ ndĩmĩũĩ. Eh? Nduthi nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo. Kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Nĩ ngũka gũgũcerera, tũgũka gũgũcerera na nũngari. Nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo. Gatuthi gakũrũ koimaga atĩa? Nduthi nĩ kĩndũ Gakũrũ. Gakũrũ nĩ kĩndũ 70 kana 60 hau ũguo. Ti ũrĩa Ngai angĩka. Nĩguo. Eh. Haya, ndĩrenda mwambe mume na nũngari. Eh. Na ciaria yaku, tũtiĩ ũrĩa Ngai angĩka. Nĩguo. Kana tiguo nũngari? Tũtiĩ ũrĩa Ngai angĩka. Ngai ekũmũhe yake. Na akenagia mũndũ ũrĩa Mwanake gũkenia. wĩigĩte wega. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania ũrĩa we ũkwenda, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Ũngĩthaka makĩria ma maita merĩ, no makĩria ma maita matatũ, ndĩrakũhe kĩndũ gĩgwĩtagwo bonus ya 5000 Kenya shillings. Cheza sita, kaũndũ kahũthũ mũno. Rĩu namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacithombocania, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Rĩu we ũgakorwo ũkĩgĩa na mweke wa kĩrĩa waigĩrĩra gĩkĩhũrwo maita na 5,000, ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Cheza sita nĩ hũthũ mũno. Alright, thank you so much. Na nĩ njũĩ maũndũ ma mũndũ ũgwĩtwo gatimũ no mekwagĩra, na kũrĩa tumĩte gũtiramakania ta kũrĩa tũrorete. Alright, thank you. Na nyambe ngũririkanie rĩu ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge Gwandaro wa People's House of Worship Kagio aranjĩra e mũtambo-inĩ wa Kameme Kĩayũ ka mũingĩ. Asante sana. Morning Manyare, Eunice from Naivasha. Alright, ndinakũnyita nĩ atĩa ũrenda kuga. Dr. Manyare tuned from Joro. Thank you. Biston, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Davaro. Na ndĩrenda kũrora kana he message egemaine na ũhoro ũcio. But in the meantime, nyendera wambe ũhũre star 466 hash, star 466 hash, star 466 hash, star 466 hash. Waheo box ithathatũ, wecagũra box ĩmwe, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Star 466 hash, cagũre box ĩmwe thĩinĩ wa box iria ũkũheo, nĩyo ĩna indo ciaku. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole ranjĩra kweli mvumilivu hula mbivu. Thank you. Mora wa upendo ũranjĩra kũrĩa Ngorika nĩ kwega na Naikuru guothe nĩ kwega. Mũthuri wĩtagwo George Kagima na ngeithĩrio na nyina wa Wangarĩ, maũndũ mao maikaire atĩa? Alright, nĩ ngwenda ngeithĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Mungu wa People Daily Kareithi, kana Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church, Umoja 3. Haya, ndona ngeithi cianyu, tũthiĩ na mbere. Njoroge James nĩ elder wa kũrĩa JCM, na thank you so much nĩ tondũ rĩrĩa ndokire nĩ mwanyitire ũgeni na njĩra nene mũno na ngĩina mũkĩhe kĩndũ gĩtagwo backup. You have a lovely band. Na ngeithĩrio shirika othe a JCM na bishop wao, mũndũ ũgwĩtwo Reverend no Bishop Gathungu, nĩ wĩtagwo Mũthee Kĩengei. Alright, na nĩ ndĩũka rĩu hĩndĩ ĩmwe, rĩu hĩndĩ rĩu itarĩ na mawathe macio ndakĩrĩ namo, rĩu ndĩgĩũke tũkĩrĩkie kaũndũ kau kangĩ. Alright, thank you. Na twĩna Stacy, ndona mathaa maitũ nĩ mega, no nyambe ngũririkanie we angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wĩ mũndũ mbia, ndĩrenda ũhũre star 466 hash, choose one box. Gĩtũngũrũ nĩ gĩoka mũno. Stacy, mũthenya wa ira ngĩmũrora mũrarĩ changamkĩte gũkũ ũguo, no gũkena mũrakenaga mũgĩka ma challenge. Ningĩ mũthĩ tuoka, what a contrast. Rĩu waigua atĩa? Nĩkĩo ũcokagia kĩmira nĩkĩ? Ĩ nĩguo njanjo ĩkoragwo ĩhana. Na that's a very good training, atĩ ũkamba ũkahũra show ya gũcanjamũka, rĩu ningĩ ũgoka, rĩu ningĩ a very emotional one, tũgathiĩ oro ũguo. And this is how it works. Na rĩu rĩa mũico ũgatuĩka ũguo ugire queen of radio. Aya, na mũndũ ũgwĩtwo Jude Ngige ena ciringi ciake 195,000, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben wa Maĩ nake na ciringi ciake 114,000, ahũra *466# acagũra box ĩmwe, rĩu ĩyo nĩyo ĩkĩrĩ na mbeca. Ũguo nĩguo ndĩrenda we wĩke, hũra *466# box ĩmwe yaku nĩyo ĩna mbia. Ũkĩrĩ mwega, my sister? Ĩ, ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩ wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Elizabeth Wambui. Elizabeth witũ, rĩu nĩ wĩ kũraihu mũno na microphone, kuhĩrĩria. Ĩĩ, atĩ wanjĩra ĩtagwo ũ? Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. All right, kuma kũ? Kuma Banana. Kuma Banana. All right. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wacemania na andũ moima acio atatũ? Ĩĩ. Rĩu nĩ Ndacemania matũma nao. gĩtũngũrũ gĩkorwo gĩ kĩingĩ mũno gũkũ. Ĩĩ, na nĩguo gũgĩkorwo gũkĩhana. Nĩguo. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Elizabeth witũ, Ĩĩ. Warutwo nĩ Banana, nĩkĩ gĩa kũruta Banana? Ah, niĩ ndaima Banana, njũkĩte gwetha mũirĩtu wakwa worire, wĩtagwo Esther Nduta wa Kĩrĩrĩ. Esther Nduta? Ĩĩ. Wa Kĩrĩri? Wa Kĩrĩrĩ. Mũthuri wake etagwo John Kĩrĩrĩ. Kĩrĩri. Kĩrĩri wa Nganjũ. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, atĩ mũirĩtu wanjĩra etagwo Esther Nduta Kĩrĩrĩ. Nduta? Ĩĩ. Nduta rĩ, nĩ kuonania arĩ mũhiku? Ĩĩ, ĩhĩ, kĩrĩrĩ nĩ rĩa baba wao, tondũ ndakĩcenjetie kĩbandĩ, no arĩ mũhiku. Amba ũtige, ndoiga atĩ Nduta rĩu wanjĩra mũthuri wake etagwo? Baba wao. O. Nĩwe. Baba wao. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩrora rĩu, nĩ ndacoka raini. Rĩu rĩ, orire rĩ? Okay, twambe twambĩrĩrie harĩa agũciarwo nĩ warĩ? Nĩ wa 97. 1997? Ĩĩ. Nĩguo Nduta aciarirwo? Nĩguo aciarirwo. Ehe. Ĩĩ. Agĩcoka akĩũra rĩ? Akĩũra last year mweri wa 2. Last year mweri wa 2, ĩĩ. Kwarĩ date 8. Ko ndirahĩtia. 97 nginya last year, arĩ ona mĩaka yake igana? 26. Alright, na wanjĩra nĩ arĩ mũhiku? Nĩ ahikĩte. Kũ? Ah, ahikĩte mĩciĩ 2. Nĩ ahikĩte kwa mwanake wĩho wĩtagwo Bita. Agacoka ningĩ thutha ũcio akĩhikio nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo wa kwa Ndimũ. Wa Bita nĩ ekuma na kana? Ĩĩ, nĩ akuma na kana. Kamwe? Kamwe. Kahĩĩ kana kairĩtu? Kairĩtu. Agĩthiĩ rĩu, agĩthiĩ kwa Ndimũ. Ĩĩ. Ningĩ akiuma na twĩrĩ rĩu, tondũ ena ciana 4. Twĩrĩ ona tũgũkĩte natuo twĩ harĩa kĩanda. Rĩu akiuma kwa Ndimũ ekuma na twĩrĩ? Ĩĩ. Gaka kangĩ gaka na gekuonekera kũ? Kaka aimĩte akĩrĩkia form 4 rĩ, ayũkire na nda. O nĩko karĩ rĩu gakũrũ? Nĩko karĩu, nĩko gakũrũ. Oh, Ĩĩ. okay. Ĩĩ. Ĩĩ, na twana nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Ũndũ ndũwĩyo tũgatuĩka kĩtũmũndũ tũu. Nĩguo. Ĩĩ, githĩ ndũkuona he kana gaciarĩtwo no mũndũ aimĩte na gũkũ oro ũguo. Ĩĩ, mũndũ aimĩte na gũkũ kagaro agathiĩ rũraya, agathiĩ gacemania na mũthũngũ, makagĩa kĩhĩĩ. Na kĩhĩĩ kĩu anga na mationanire, anga matierĩgaine, no ngwĩciria nĩ ekĩte wega, nĩ amarehete na gũkũ, akamonia kwao. Kĩhĩĩ kĩu gĩacokire gĩgĩtuĩka president wa US. Nĩguo. Na gĩkĩiga cũcũ wao wega mũno, ũyũ wa gũkũ Kogaro, na bara ĩgĩthondekwo. Cũcũ wao ndiũĩ kana nĩ arakuire, ngwĩciria, I don't know, no nĩ aigire mũciĩ ũcio wega mũno. Mwana ndoĩkaine ũrĩa agacoka atuĩke. Nĩguo. Rĩu rĩ, orĩire rĩu kũ, gwaku kana rĩu nĩ atiganĩte na kĩhiko? Nĩ atiganĩte na kĩhiko. Kĩhiko kĩu nĩ kĩhanĩte ta Nĩ ndĩrenda kuhĩrĩria gĩkũritũha. microphone. Kĩhiko nĩ kĩahanĩte ta gĩkũritũha. Gũkũ kwa Ndimũ? Gũkũ kwa Ndimũ, gũkũ arigĩrĩria. Na rĩu akĩũra, atigire kana ka mĩeri 6. Gaka kanini getagwo Brian Nganjũ. Na nda niĩ ndutaga wĩra hau hakuhĩ na Thĩmbĩgua. Kanitha-inĩ nĩkuo ndutaga wĩra wakwa, nĩ wa gũthambia kũu, he wĩra ndutaga kũu. Koguo akĩũra nĩ Thibitarĩ kũu? Kanitha. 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 Alright, ndĩrenda rĩu twĩke ũguo ĩ. Nderwo tũrũge ithaa. Twarũga ithaa rĩ, ici nĩ ndagĩka cigana? Nĩ ndagĩka, tũgũthiĩ break ndagĩka nini. Tũcoke rĩu tũcokererie. Koguo horere oro hau. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũrenda kwamba gũthiĩ break hanini, tũcoke tũcokererie. Ngĩcoka nĩ tũkũrĩkia rũgano rwa mũtumia ũyũ. Na ũririkane atĩ ũrahũra *466#, choose one box, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Twĩ hamwe, alright. Mwako wa Kameme, kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya.